Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera na mũno makĩria gũtũrũmĩrĩra yokia ngeithi citũ, na ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo tũrũmĩrĩire. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ni very special, twanakorwo tũgĩteithia arwaru aingĩ, ona ta thaa ici arĩa mũrwaru still ndĩrateithia mutumia ũrĩa ndĩrarĩ gwake the other day, ũrĩa ũrarĩ na tumor mũgwanja wĩrĩga gwĩkwo surgery, acoka gũka agĩtindirũka, ningĩ akĩgũthwo kũgũrũ, ningĩ ekwo surgery mwana ũmwe ũgĩhana ta nerves ciakua irathi cokete o kahora. Rĩu nĩtũtũnganĩte na andũ mena mathĩna na mĩrimũ mĩingĩ mũno makĩria, no tũgacoka tũgatũngana na angĩ. Tondũ natũngana na kana ndatwarire wheelchair kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kana kaingĩrĩtwo nĩ ndikanĩta obirigo yo something kaingĩra iniũrũ, tikana kũingĩra iniũrũ kana kũmeria kameririe na kanua, na gathiĩ kũrĩa thibitarĩ wa Embu gakĩrwo kena pneumonia. Nyina akageria kuga aca nĩ nyamũ fulani karameririe, agĩrwo cha mwana wena pneumonia, na gĩkĩkwo MRI na kĩ, na ona thibitarĩ ũcio ũkĩremwo nĩ kũhota understand mbica ĩrĩa wenyewe mahũrĩte. Mbica ĩyo yacokire gwĩkĩrwo analysis Kenyatta. Kenyatta nĩo mahotire kũmenya nĩkĩ na thĩna wĩha, na no ũguo nyina oigĩte. Mwana ũcio akĩgĩa na ndikakũmĩta CP, agĩtuĩka nĩ ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka, na nĩkĩo twamũtwaragĩra wheelchair. Na rĩu koguo nĩ ũkorete Kenya kwĩna thĩna wa gũkorwo na marĩgĩtarĩ matarahota ku understand career yao, kũgakora kwĩ mũndũ wa tũre kĩonje nĩ ũndũ wa mistake ya arigitani aitũ. Ndiroiga gũtirĩ arigitani ega, mũnyite wega, kwĩna arigitani aingĩ ega mũno na expert nene, ona angĩ makomboraga mabũrũri ma nanja, no nĩ wega tũtuĩke very keen, nĩ tondũ kũrĩ na angĩ ndikana agenda yao nĩ mbeca kana no naiko nĩ mbeca still, muoyo wa mũndũ ndũngĩigananio na mbia. Rĩu nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, no ũhoro wa andũ makarwara, ũgakorwo ona ũrenda gũthiĩ kũta India, ndũĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ, ona wandĩkĩrwo wĩrwo ũthiĩ thibitarĩ fulani, ndũĩ kana nĩyo the best, nĩ tondũ mĩrimũ ĩno nĩ ya mũrimũ wa ngoro na mũrimũ wa kidney, mũrimũ wa cancer ya thakame, cancer nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. O ta ũrĩa na Kenya twĩ cancer center nyingĩ, kũrĩa still gwĩ thibitarĩ yũĩkaine nĩ njega na mũrimũ wa ngoro, ĩngĩ yũĩkaine nĩ njega na gũthondeka kidney, ĩngĩ yũĩkaine nĩ njega na brain tumors na maũndũ marĩa mangĩ mothe na cancer. No tareke ngwĩre wĩ Kenya rĩmwe na rĩmwe nĩ hinya kũremwo nĩ ku understand mamwe ma maũndũ macio, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngũreheire expert, mũndũ watwarĩtwo kũu nĩ thĩna, no out of the notion akĩona opportunity ya kũhota gũnyitĩrĩra na gũteithia Akenya arĩa mangĩkorwo marĩ thĩna-inĩ na mangĩkorwo nĩ marabatara kũmenya directions ya kũrĩa mangĩthiĩ na kũndũ kwega kũrĩa mangĩthiĩ kũrigitĩrwo. Ona toro ũguo rĩmwe nĩ ũrigagwo, rĩu wakinya nĩ ma airport na ticket rĩ na visa rĩ gũthiaga atĩa, you know, wĩ mũrwaru na rĩngĩ stress station ndũngĩcienda mũno, na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ ndĩ na Mr. Njuguna Joseph ũmũthĩ ũka gũtũhe knowledge ya ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ kwĩgwatĩra morigitani makaru kũrĩa bũrũri wa India, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ tũkorwo tũgĩcira haha. Nĩ ndĩraiguire arĩ na gĩthomo kĩa bata mũno, especially kwĩ mũndũ mũrwaru kidney na abatara gwĩkwo kidney transplant. Andũ aingĩ maranarigwo mũndũ wa gũkũheo kidney nĩ mũndũ wanyuĩ, nĩ outsider, ũngĩheo nĩ outsider no egũteithie, andũ anyu mangĩrĩa gũkũhe rĩ wagwo nĩ gwĩka atĩa. Ũhoro wĩgiĩ antibodies na maũndũ mangĩ ta macio twĩhaha nĩgetha tũkorwo tũgĩcira macio. But before then njĩtĩkĩrie ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, acio ingĩaga kwaria ciao ndĩna matingĩhota gwĩka tabarĩra ici twĩkaga gũkũ. Wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra Terrazzo thĩinĩ wa Kenya, na kaunti ciothe 47 o nĩo marekĩra Terrazzo kũndũ kũrĩa kũingĩ mũno, kwambĩtio nĩ macukuru, makanitha-inĩ, thibitarĩ, apartments-inĩ cia gũkomborithia, ma petrol station,
ona iganda-inĩ na mafegi saccos na kũrĩa guothe gwakagwo ona mĩciĩ ya gũikara. Ũngĩbatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo aria na Express Terrazzo Center, marutaga wĩra mũthaka, mendagia material nĩ magwĩkĩra installation, no gwĩkinya wĩna mabundi maku nĩ megũkũrehera material, koguo no mahũre kũhetũkĩra 0798333000 0798333000. makoragwo harĩa Eastern Bypass o harĩa wahĩtũka Kamakizo harĩa mbere wahĩtũka RFH Hospital nĩ kuona nduka yao nene mũno makĩria hau. Rĩu rĩ Kekaribishe Mr. Joseph Njuguna. Thank you muno. Good to see you, karibu sana. Asante sana. Geithia mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩrĩa. Mwĩrori ndakũgeithia na karibu sana. Njĩtagwo Joseph Njuguna wa Ngaca na nĩ niĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Thank you muno Barũthi nĩ gũkĩnyonera kanya gaka. Yes. Tũhote kwaranĩria oro hanini. Yes. Tũhote gũteithia mũndũ wĩ hau ũtekũmenya njĩra. Tũracemanirie igongona rĩa Sir Isaac. Yes. Kafast. Na twacemanirie kũndũ kũu mũndũ arĩa mĩhango-inĩ yake ũkĩte ta andũ arĩa angĩ magĩũkĩte igongona rĩu, no nĩ twanacemania nawe rĩngĩ hĩndĩ twacangithagĩria Apostle atagwo Apostle John Paul, na ngĩkĩigua nĩ ũrateithĩrĩria andũ gũkorwo magĩthiĩ na kũrĩa na ndĩraigua rĩ wega mũno njuke kana tũke twarĩrie andũ haha twarie maũndũ merĩ matatũ kwaya gũkorwo he mũndũ haha ũkũnyita kaũndũ kamũteithie, na njugaga nĩ wega rĩmwe gũthikĩrĩria tondũ tũtiũĩ maũndũ mothe, no kũrĩ mũndũ umagaraga ũtarĩ no kwa umagara we mũrwaru ũgathiĩ no we ndũrĩ ũndũ wonire, ũngĩ nake nĩ oimagarire no Ngai amũtũmĩte kũu nĩgetha athiĩ agĩre knowledge oke ateithagia andũ. He mũthuri mũrata wakwa wathiĩte kũu nĩ ũndũ wa mũrimũ wa nda na akomete thibitarĩ ĩmwe itekũgweta gũkũ Nairobi, athondekagwo thĩna wa nda. I think nĩ thĩna wa nda, yes. Can you imagine ndagĩtarĩ agĩtuma after kũrĩkia kũmũrigita agĩtheca ini na akĩmenya nĩ atheca ini no agĩtuma bado agĩtuma ũrĩa atumaga no nĩ atigatheca ini, within 2 weeks da bleedete piu ĩwĩre thakame koguo rĩu ĩkĩbindwo ime Kenya athiĩ India no ndarĩ wa gũthiĩ India, na harĩ ga case na ga scenario kahanĩkĩire kũu ga kũhonokia mwana wendaga kũgũthwo nĩ ngari ya bara. Rĩu nĩguo twaragia njĩra niĩ ndathire kũhonokia mwana ũngĩagũthirwo nĩ ngari ona ndĩ mũrwaru. Rĩu koguo mũndũ nĩ agĩthiaga na Ngai akamũtwara for a reason. Ngwenda twambĩrĩrie ha nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiĩ India, nĩkĩ gĩatũmĩte wĩkore atĩ ũgĩthiĩ India, na hihi we nĩ wagiĩkire ũgĩthiĩ India? Niĩ thabarĩ yakwa ya gũthiĩ India rĩ ndagĩa mwana wakwa nĩ akonversire rũcinĩ rũmwe wa mwaka ũmwe na tũgĩteng'era thibitarĩ. Twateng'era rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire rĩ nĩ agĩtũtungatĩire na ihenya, no rĩu kĩrĩa ekire rĩ nĩ agire mĩkiha mwĩrĩ wake, koguo harĩa onire mũkiha onire mũkiha kũ mũtwe gatagatĩ, hau nĩu nĩ honeire mũkiha. Rĩu akĩona mũkiha rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa panic tondũ nĩ conversion yokire oro rĩmwe, rĩu ona woria nĩkĩ gĩatũma wĩkĩrwo mũtwe ndũĩ rĩu we tiga ũrateithia, koguo rĩu we nĩ weterere just conversion o ũrugarĩ ũrĩa ũkĩraga. Rĩu rĩ tũgĩkiuma thibitarĩ ĩyo ya mbere tũgĩthiĩ thibitarĩ nene na tũgĩkoma kũu. Cindano ĩno rĩ aya megũgĩkĩrĩte matarĩ na ũmenyo nĩ twagĩkora arĩa angĩ makĩrĩ na ũmenyo makĩria, koguo matiamĩrutire mendereirio kũmĩhũthĩra gwĩkĩra maĩ na gwĩkĩra ndawa. Mwana ndokĩrire thikũ ya 7 na nĩ maitho ahingũririe. Rĩu rĩ twakĩanjĩrĩrie thabarĩ hau nĩguo gũthiĩte na mwana mwega, mwana ũrarĩ mwega ira, no rĩu rĩ nĩ okĩra nĩ ahingũria maitho na thĩna nĩ wambia. Rĩu nĩ atuĩka rĩu nĩ cerebral palsy, nĩ omagarĩte ndangĩhingũra moko, nĩ acokera njĩra thutha wa thikũ icio 7 wa ũkĩmũhe ndawa na kĩrĩa na gwĩka test nyingĩ. Test iria tũtarĩkirie kũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ tũramũthondekaga ũũ thutha wa thikũ icio ciothe, tondũ ũrugarĩ wanyiha rĩ mwana agĩrĩirwo nĩ gũgĩũkĩra kana akinya rĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩa mamathitũraga
riu process ya guthondeka na thikũ icio nĩ yanditũhĩire mũno thikũ icio mũgwanja nginya rĩu tukĩrĩkia nginya harĩa mwana ahingũrĩirie maitho ahingũria maitho rĩ ndũĩ rĩu andũ othe nĩ magĩkwĩrorere mwana waku nĩ to tinamenya wega kĩrĩa kĩrarĩ ho na thĩna no mũheage ndawa ici cia ciana iria cikĩrĩ na mathĩna ma mũthemba ũcio rĩu thĩna wakwa wambĩrĩirie hau rĩ rĩu ndũĩ rĩu gũkũ wathiĩ makwĩraga ũthiĩ therapy ũhoro waku nĩ warĩka rĩu nĩguo ndanjĩrĩirie gwetha ũrĩa kũngĩgĩka atĩ ngĩteithĩrĩria mutumia ũngĩ warĩ na kana karĩa gekagwo kidney liver transplant mathiĩte India macoka rĩ mbia ikanyiha koguo andũ makĩehera andũ nĩ manogaga rĩu hau nĩho ndanyitĩrĩire ngĩmũteithĩrĩria akĩhota gũthiĩ maita matatũ ũkĩgĩa mũcemanio India 2018 wa kũ present case ĩno yarĩ ya kidney liver transplant rĩu hau nĩho hambere ndathiĩrĩire India ndakĩnjũria kana ngũkĩmũa company tondũ rĩu andũ nĩ meherete rĩu tũgatigwo tũkĩhanga tũrĩ ithuĩ haya rĩu nĩho rĩu nabathi yakwa ya gũthiĩ India rĩu nĩho ndagĩrĩire ndathiĩ India twathiĩ mũcemanio ũcio rĩ nĩtwakĩ presentire case ĩyo no rĩu India kũrĩa conference ciao rĩ ciĩkagwo ta ũrĩa tũthiaga show ũgakora thibitarĩ ciothe ciĩ kũu kũrĩa mũragĩkĩra mũcemanio nĩ gũkũ no kũu kũngĩ uma thibitarĩ ũgathiĩ rĩngĩ makorwo maigĩte exhibition ciao ũguo rĩu nĩ ndakĩhotire kũgĩa na chance njega ya gũkorwo ũkĩmenya thibitarĩ ĩno na ndiarĩ na ũhoro thibitarĩ ĩno ĩkagwo thibitarĩ ĩyo ũguo rĩu rĩ nĩ ndamenyaga ndĩna thĩna itarĩ ndamenya kũrĩa ingĩũtwara na kũringana na mwana ũrĩa ikaraga rĩ nĩ agathaga mũno rĩu wamũhe ndawa cia gũkũ nĩwamenya rĩu no kũnyihia kwĩgatha no tũtirateithia tondũ thĩna nĩwona wanjĩrĩirie brain nĩ ũndũ wa harĩa hagĩire na that injury rĩu tũkĩhota kũingĩrana nao na tũkĩgĩa na contact nyingĩ twacoka tũkĩanjĩrĩria agency ya gũtũmanaga tondũ rĩu tũramenya thibitarĩ ĩno ĩkaga ũũ ĩno nayo nĩ njega no tondũ nĩ ũkũhota kũgĩa na information tondũ nĩwacemania rĩu nao marĩ othe na tũkĩgĩa na contact kuma 2018 rĩu nĩguo ndoka rĩ ndanjĩrĩirie kwĩbanga o ngĩtũmanaga ũrĩa niĩ ingĩhota gũtwara mwana ũyũ no wageria gwetha arĩa rĩu mangĩgũteithĩrĩria megũkũ matũmanaga ciana ici tondũ nĩ ithondekagwo rĩ mwana ũyũ gũgĩtũra egathĩte ito nginya gũkorwo gwĩka ũndũ ona ĩkorwo no brain injury yagĩire rĩ ito gũkorwo gwĩka ũndũ angĩteithĩka rĩu acio rĩu nĩo mahotire kũndeithia kũringana na ũrĩa twagĩtwaranire nao ngĩkĩgĩa na ngurubu ĩkũhota kũnyonereria ũrĩa ingĩgĩtwara mwana na nĩguo ndacokire gũcoka India rĩu ngĩtwara mwana na tũkĩhota gũthiĩ tũkĩmũteithĩrĩria harĩa twakinyirie no rĩu rĩ thĩna wothe rĩ waimĩire harĩa ndagĩtarĩ ũrĩa twĩkĩrĩire cindano ya mũtwe onakorwo maigua ũguo nĩ marakaraga no rĩu thĩna wakwa wothe waimire hau gwĩkĩrwo cindano mũtwe kũringana na ataaramu na rĩmwe ngwĩciria marĩtaya macio ma India mahe case iria ũrĩa maũndũ marathondekwo ngwĩciria rĩmwe nĩ mathekaga na rĩngĩ makĩgwo marĩa ngũrĩku nĩ kũrigwo atĩrĩ acio nĩ andũ mathiĩte cukuru kĩndũ kĩo gĩkĩũria kĩrĩa kĩnene rĩu kũringana nao cindano mwana nĩaga mĩkiha agwo nĩ gwĩkwo atĩa agĩrwo nĩ metha harĩa hangĩ hothe no matikahutie mũtwe India gũtirĩ mũndũ ũhutagia mũtwe ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutia mũtwe wa mũndũ wethwo ũrĩa mekũhota na njĩra ciothe kaba matũre nginya kũgũrũ methe mũkiha no ndũkahutio mũtwe tondũ once mũtwe brain yahutio rĩu na rĩu mwana ũcio rĩu nĩonjire ona ngĩcoka gũthiĩ rĩ ndathire rĩti tondũ ona nda take time igĩkamenya kũrĩa ngũmũtwara rĩu ndathire rĩti rĩu ona wathi kũrĩa kũringana na ũrĩa mathondekaga rĩ ciana cia cerebral palsy na autism rĩ nĩ ithondekagwo nĩ mathondekaga ona korwo rĩu gũgĩkoragwo na ngarari nyingĩ no ndũĩ mwana nĩ waku no tũre na mwana hau mũrigo nĩ athondekagwo India atĩ tweterere atĩ gũkũ nginya gũkahĩtũkio ciana icio nĩ ithondekagwo no rĩu rĩ procedure ya mahũthĩraga rĩ magĩthondeka rĩ nĩ iteithagia tondũ nyingĩ cia autism ĩthiragĩra hau no rĩu cerebral palsy nĩ ĩkururagia. What do you mean? Nĩ njĩra ũkarania na mũndũ ũngĩ mũrata wakwa akĩnjĩra enda gũtwara mwana India na autism ngĩmũria kai autism ĩthondekagwo ĩthondekagwo tondũ ciothe nĩ brain injury rĩu no ũguo mwana wakwa negathira na mwana agacoka ĩyo nĩyo ĩthiraga na ihenya ĩyo rĩu wĩna mwana autism rĩu ũcio ti thĩna mũnene provided nĩ akorwo ndakinyĩtie mĩaka 10 kana 12 ũthiĩ tene ũngĩhota gũthiĩ tene tondũ no mareka research gũkĩrora maũndũ marĩa matakĩrĩ mahĩtũkio mwena wa WHO no rĩu tondũ tũhũthagĩra body yao ĩtagwo nerves nĩ hĩtũkĩtie maũndũ macio so kũu nĩ mekaga no mwana tondũ nĩ waku rĩ tũgĩetereire thirikari gagĩkinyĩrĩra kũu rĩ no ũreke mwana waku ahĩtũkie mĩaka 10 na ndũkahota gũcenjia so you can change no ũcenjie brain ya mwana mbere
ya mĩaka ĩyo 12 brain ya mũndũ ĩrĩkaga kũgimara na mĩaka 12. So kuma hau ũgĩũka na mwana wa mĩaka 15 wĩna autism no agĩgũteithĩka ũrĩa mũndũ wa mĩaka 5 angĩteithĩka tondũ yendaga gũthondekwo tene cells ingĩ ciongererwo mwĩrĩ rĩ cigoka igĩkũraga citeithanĩtie na ĩrĩa rĩu ũndũ ũcio ũrarĩ ho ũgĩthira. Rĩu niĩ ndakĩrĩ ũmwe mwana wakwa egathaga kwĩgatha ndakora ndagĩtarĩ arĩa megũkũ matiũĩ ndawa iria marahe cia kũgeria kũhũthia mwĩrĩ no rĩu ũrahũthia na ndũrahũthia brain. So rĩu nĩ ahotire gũteithĩka na akĩhota gũgĩka atĩ no nĩwona ndathire njereirwo rĩu nĩkĩo thĩna wakwa ũtathirire rĩu korwo ndo ingĩathiĩte tene hĩndĩ improvement nĩ ngĩarĩ nene. Rĩu twagĩkinyia rĩu hau wakwa ndagĩtwarire nĩ mwega kuma hĩndĩ ĩyo nĩndahorire ndakomaga nĩ arĩraga twatũra thibitarĩ mĩrigo yothe nĩ yathirire. Na rĩu ngĩtuĩka rĩu ndĩhotaga no ũmũtige na nyina akĩhote ona gũgĩka kaũndũ rĩu tũgĩkinya hau rĩu nĩguo rĩu twoka kwenderea rĩu gũgĩtũmana rĩu rĩ India rĩ nĩ koragwo ĩ nditũ mũno mũndũ kũmĩ understand. India to India ti thibitarĩ yothe wagĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo kĩrĩa ũreciria mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ndĩna cancer nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩkaga wega na cancer tondũ ciothe nĩ irĩ department ciothe na tũkorwo tũkĩgĩa na ngarari na andũ tondũ matira understand. Ũngiuma ũthiĩ India ũgũthiĩ thibitarĩ ĩmwe tuge wathiĩ thibitarĩ ya Temis wathiĩ wĩ mũrwaru wathiĩ gũthondekerwo ro kũu ũgwĩciria department ciothe ciĩkuo no rĩu niĩ ndatua gũcirora nĩ ndĩrarora Temis nĩ ndĩrarora Max nĩ ndĩrarora Marengo nĩ ndĩrarora Apollo nĩ ndahota gũcirora ciothe koguo rĩ o thibitarĩ nĩ ĩrĩ kaũndũ karĩa ĩkaga wega gũkĩra karĩa kangĩ na nĩ ũraiguire ngiuga he kaũndũ gatuturaga mũno tondũ kesi icio ciathiĩ rĩ macokagia na gũkũ ciacokio na gũkũ cikariga atĩrĩ rĩu no ũngĩ ũgĩtũteithia nĩho rĩu matũkoragĩra tũcokerie kesi ĩno nĩ twarĩ India gũkũ tũcokerie kesi ĩno o rĩngĩ rĩu tũgacokia India rĩu no tuga and it's very expensive na rĩu rĩ no ahũthĩrire mbeca icoka rĩa kerĩ rĩ na goro na ruo to nĩ ũcaĩte na ndũteithĩkire rĩu rĩ na kũringanaga na rĩrĩ he ũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya thibitarĩ cia India cost rĩ ndagĩtarĩ nĩwe ugaga kĩrĩa ũkũrĩhio ndagĩtarĩ nĩwe ũkoragwo mwene irĩhia rĩa thibitarĩ. Koguo akorwo na gwĩ thibitarĩ imwe ciĩ kĩrathi kĩa igũrũ na gwĩ thibitarĩ imwe ciĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ gĩa gatagatĩ ciothe nĩ ciĩkaga wega tondũ andũ acio no research magĩkaga na gũtirĩ wĩra ũngĩ na gũthoma no rĩu rĩ ndĩkĩo kwendaga rĩu kũdipendaga na rĩrĩ wakinyio India no tondũ he thibitarĩ he handũ ũragia quotation ni thibitarĩ ĩno no koria ĩno cikaga gũtwarana ĩno nĩ gũkorwo ĩna goro na ĩno nĩ gũkorwo ĩna raithi handũ harĩa ũngĩkĩrwo na mirioni 2 rĩ no ĩkĩrwo na 500,000 thibitarĩ ĩno ĩngĩ no rĩu agĩkorwo we wathiĩte ĩmwe rĩ githĩ ndũrĩgĩraga andũ ĩno nĩyo njega ũguo magakorwo makĩrĩha goro nĩ ũndũ wa kũrĩra mĩhuko itũ na ũrĩa tuonaga mbeca rĩ nĩkĩo twethaga ĩrĩa gwĩka wega na ĩrĩa tarĩ na rate ya igũrũ mũno no thondekwo nĩ ndagĩtarĩ iria ciagĩrĩire tũkoretwo na kesi nyingĩ mũndũ agakiuga na ndĩrakwĩra thiĩ Delhi tondũ Delhi kũringana na India ũrĩa hana rĩ Delhi rĩu nĩkuo gũkoragwo tekinoronjĩ yothe ĩrĩ yambagĩrĩria Delhi o ta ũrĩa tũkĩrĩ Nairobi rĩu wona waigua mũndũ wakwĩra arenda gũthiĩ city ĩngĩ ũkamwĩra city icio rĩ nĩ cirutaga wĩra na nĩ ithondekaga tondũ andũ no magĩthiaga na magĩteithĩka no kwĩ mĩrimũ ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩbacĩrĩrwo mũno rĩu mĩrimũ ya ngoro akorwo kwĩna cancer ingĩ cikoragwo cikĩrehe thĩna akorwo nĩ transplant kwagĩa na issues arĩa nĩ mahotaga kũhandũ wega gũkĩra city ici ingĩ tondũ tekinoronjĩ yao nayo ĩ igũrũ rĩu gũthiĩte o gũthiĩte ũguo rĩu ũkona ta rĩu he mũndũ wĩrĩga gũthiĩ gwĩka hip joint replacement total hip joint replacement athiĩ rĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũkĩmũtwarire ndarĩ na ũhoro arenda wakinye rĩ magĩka ũru makĩraihia kũgũrũ kũmwe rĩu mũndũ ũcio ona agĩkũhũrĩra rĩ niĩ ndingĩhota gũgũteithia tondũ rĩrĩ we nĩwe ũthire wacagũra thibitarĩ ndoka ngũgaindĩte wakinya haha mũico rĩ ũkona kũndũ kũngĩ ta kwĩna raithi ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ acoke gũkorwo na mathĩna thutha rĩu no araihio kũgũrũ kũmwe rĩu no ngĩnjĩra ndingĩhota gũgũteithia tondũ ndingĩhota kũmarĩria no rĩu rĩ andũ arĩa mathondekagwo meanda rĩu niĩ na kũringana na timu ciakwa nĩ ngoragwo na hinya wa kũria mũndũ ũcio athondekwo atĩa mũndũ ũcio arekwo atĩa tondũ kũrĩa kũringanaga na ũrĩa mweine na ũrĩa andũ maheanĩte gĩtĩo no rĩu ũgĩtuĩka atĩ ũgũteng'era ũthiĩ India rĩ nĩkĩo ũkorete nĩkĩo ũronire hau tũkiuga hena kesi tũcokerete cikoretwo ciĩkĩtwo rĩu ningĩ tũgacicokera rĩngĩ tondũ we ũthire India tondũ nĩ wonirio nĩ mũndũ akwĩra thiĩ India to India
thibitari itihanaine cirutaga wira undu umwe riu ni kuri expert aria mekuo na riu ni tuhotaga gucimenya ciothe ino ni ikawega giki ino ni ikawega riu o uguo gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. We tareke twambe tuthie tuingire thiini wa mirimo na ngombererie na case kugwetete ya kidney ta tuhe ciĩgie kidney kidney transplant India ri irihagio 13500 per package 13500 USD iyo ni kindu ta 1.7 1.8 icio riu ni kuma test ciothe cia donor na cia recipient na transplant aya mostly ugekira kidney India ri niho riu ndirakwira utiganu ugiagira he vaccine iria icokeragwo ciagirwo ni gukorwo ciri 6 riu ukirihio ri costing ri inyihagira riu haha hena andu megũkũ vaccine 3 kana 2 magikuri harihia raithi no riu tuga ithuĩ tuthie standard ni 6 iria wagirwo ni gucokerwo kuma uria wekitwa wi munini ucokerwo to riu uroka gwikirwo kiga kingi gigukorwo gikihurana na mwiri koguo mwiri waku ri ni wagirwo ni gukorwo wambite kumenyererwo ucokerwo vaccine ciothe iria wathecetwo kuma wi munini riu macicokera ri riu cio ni determinaga wathie thibitari riko tondu kuri aria megukurihia raithi magikurihia 12 wone 12000 USD ri ta ciethi no matigũgũtheca cindano matigũgũcokera vaccine icio ciothe no na hau hena utiganu so standard ikoragwo 13500 icio ni 1.8 tuge 1.8 kwa mundu uria kidney yake araheo ni mundu mahanainie thakame koguo riu icio ni cross match riu ni njega riu yo niyo yukaga package uguo mundu ucio ungi ni uria wina thina wa mwiri wina thina wa kidney no kwao family-ini gutie na mundu maramachi thakame riu yo nayo ni thiaga iguru tondu yuka around 2.6 million riu yo yathi iguru ni undu wa kuiganania thakame ino ya mundu uyu urakuhe no neno ya mwene tondu citihanaine no icio ni cia family gugu ni tukoretwo na gatrend ni cingiranaga riu kiria ikana ni kurihio rihagio goro haya thina ucio he thina waiguire ugwitwo antibodies hindi yo twari kuria antibodies no ithuĩ tuthondekaga thina uyu hindi ya wathie gwikirwo thakame ri yagirirwo ni gwikirwo filter hingo ciothe ona korwo no tuhote kwira andu na manyite ugikirwo thakame yaku ni ikirwo filter ugekiragwo filter niguo tige gukua kiria gitagiriire thiini wa mwiri waku thakame tukamenyaga wekirwo thakame iria yagiriire aria matahuthiraga filter ri no nginya kugie na antibodies tondu ni gonete case ingi ya mundu muciari ni B positive na mwanake wake ni B ugakora atiriri B ni rutirwo yekirwo kuria kwe B positive no na riu kiria ikuform muno ni antibodies riu gucoka gwika transplant guku nikio ona makiuga atiriri riu tutikufuata riu family tugwetha mundu ungi wa nanja no
kuringana na uria ngoretwo ngiona na kuringana na watho uria uhuthiragwo kuria mundu ahetwo higo ni mundu wao iyo niyo higo iria hotaga gu survive wega na ndiri mathina ici ingi chances cia kufir cikoragwo cire iguru muno ukiheo ni mundu utari wanyu na riu ri hau hararagwo na family tree riu ukiuma guku guthie India ri ndungi matiekaga transplant mundu utari wanyu no gukorirwo andu anyu othe ciao ni ciaregire na gukorwo kwina marwa maingi muno megukorwo makiandikwo to kuria ni guthiagwo body tawika transplant tori guku tukenjiria gwika process ya transplant ni twambe twike test iria ciagirire cia kurora kana thakame ni ihianaine kana koguo requirement ya mbere ni mundu wanyu kindu kia mbere ni mundu wanyu akorwo ni mamu wanyu tondu icio itiaga kuingirana mamu wanyu sister ciaku na ciana cia sister ciaku no ciguteithie andu aria othe riu family tree githe ndikiri ya baba wanyu na mamu wanyu riu kuma hau ri mamu wanyu no akuhe baba wanyu no akuhe riu tucoke tuke siblings tuthiete uguo riu andu acio riu niyo koragwo yagirire iyo riu niyo yagirire iria turamenya atiriri yaingira mwiri waku we no ndawa ni nyua gutigukorwo na thina ungi ici ingi cia gwikwo na mundu utari wanyu for assistance ni kaundu kaihinda icoke rifira tondu thakame ti imwe no cigikinya handu cirue tondu urona weka transplant ni nyuaga ndawa cia guikurukia immunity niguo kiga kiria kigeni gitigakirwe na ici ingi riu kuma hau kwina documentation iria mugithia kwa wakiri niguo agutuike muciari ni etikirite family ni etikirite riu mugacoya affidavit mugacoka mukoya gugakirorwo kana birth certificate ni original cio hari uria iciroragwo gagicoka gugatumwo maratathi macio kwa ministry niguo riu mwetikirwo mwathi kuria document cianyu ni njega gutire kindu urihitwo niguo heane marora nginya bank account nikio gwiragwo mamenya he mundu wanyu ngihe higo tika gwikirirwo mbia ni mundu ucio tondu undu ucio no ugirie wakinya kuria India uheo higo tondu gukuoneka ni maroraga nginya statement ni metagia yaku na ya muheani cigakirorwo gutigakioneka riu we ni kugoro igire wendie urekirirwo mbeca wagirwo ni kuheo tuhuti kwendaniria haya kungikinya mundu wanyu ni kana andu anyu ne marega gukuhe higo what do you do hau ni warie nao wega gikorwo ni muhanaine tondu riu weka na andu angiri ndiguteithia and I want to refer on a case twari nayo kuria igongona-ini akiuga mundu wao andu wao ni maregire so in such a case what do you do is there any ena jirengi tugeragia kuingirira tukariria andu niguo mundu understand higo citu cikoragwo cirige tunegwire wa insist mundu wanyu tondu yo no agiguteithia tondu ri he bata ukihuthire milioni 3 uthie India kinina miaka 2 higo egwe nikitweka ni bia twathukia na higo no agikiriwo na no ndi kurutwo na no yanjiririe gukuhe mathina tukorwo tuhetwo higo igiri higo icio igiri cirutaga wira undu uyu ni makoragwo spare na nikio ciagwa cikigwa ciere ndukire waigua ati higo iragwire imwe iratiga eno ingi riu ni spare no tori hekoragwo wina kindu gia spare ciatua kuruta wira cirutaga wira undu umwe ciatua kugwa cigwa ciere na nikio wonaga ni urarutwo imwe kahe mundu ucio na ndeci no tori kuona maitho meri rimwe ringi gia thina ni uhuthagira rimwe kuona the same thing na matu koguo riu fear ni wekoragwo micii-ini iyo nikio tuhotaga kuingirira tugathi tukariria andu acio gutiri effect ukugia kuhe mundu higo tondu uguo yaku iraruta wira imwe noguo ciraruta wira ciere gutimakanagia wina higo cigana tondu yatua kugwa cikugwa ciere wagia cukari cikugwa ciere wagia pressure yathi iguru no cikugwa niki gitumaga andu magia na guoya wa kuheana higo ni gwitigira surgery na kuona ta riu he mucio kirathiete makaiga ati muiritu uyu no witu twi nake he muiritu wihona niwe urafiti riu ungiheithe no riu makona ta ati tondu ni maiguite ni guku kwi ng'ano nyingi muno ciguagwo ati ni tuiguite muiritu aheanire athi kugia mwana nayo yake kibiru riu nona tumaundu tuu tuguoya tuu ni tuo tutumaga no higo kuheana ndiri thina ndikoragwo na thina bata ni wikwo surgery wega na umenye kuria urekirwo ona kaba mundu ucio ake insist mugithie kunene kuria arakimenya ni cigwe kuria ciagirire tondu guku twana corona case ukaigwa ati he mundu uheanire ta njira ndona agikwa thiru kuona he mahetia magia manene riu karigwa atiriri riu yani wahe mundu nawe riu turukano tu ni tu tureha thina ni tu tu mandu magie higo magie guoya no higo kuheana ndiri thina
irutitwo uria yagiriire. Okay. Yeah. Wow. Ngwĩciria hau ha igũrũ twahatĩriha wega nĩ tondũ kwenda korwo na misinformation. Rĩu kĩrĩa tũretha time tũtarĩrie kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tũthiĩ in bits test mwĩkaga ici. Okay. Haya rĩu by the way ona before tuthiĩte mũrimũ ũcio ũngĩ rĩ tũtue ndũraigua wega na nĩ gwatuĩka nĩ ũgũthiĩ India. What is the process? Ũngĩtuona agĩrĩirwo nĩ gũtuona ũtũtũmĩre medical reports. Medical reports nĩcio tũtũmaga thibitarĩ tofauti kũrĩa India tũkaheo kĩndũ gĩtagwo quotation kana invoice ya kuonania mũrimũ waku kũringana na ũrĩa ũhana. Tarĩu twendaga wona wandũmĩra, tarĩu ũngĩndũmĩra medical report rĩ nyandĩkĩra karũgano ka warwarire 2016 wĩkĩte surgery ici nĩwona ka brief history ka mũrimũ waku nĩguo na ũrĩa ũrarora kũrĩa rĩ akahota ku understand. Ndwenda kũĩ ũkũrehe test hana nĩ maratathi rĩu no nginya agĩe na ka history gaku. That report icio ciothe ona wahe rĩ ona we nĩ tũrenda kũmenya we ũhana atĩa nginya thaa ici. Okay. Tono ko hi kuma he report ĩno ikarangĩte. Rĩu icio nĩ iteithagia kũmenya rĩrĩ kuma report ĩno rĩ mũrimũ waku no ũkorwo wambatĩte. Koguo nĩ harĩ test mũkũmũ advise yake yeane current report. Rĩu nĩ harĩ mũno andũ arwaru a ngoro rĩ nĩ icio nĩ twendaga mageka echo, current echo. Okay. Tondũ nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ ũcio rĩ ngoro yake ikinyĩte ha. No ici ingĩ rĩ nĩ iroragwo na rĩu makahota kũheana quotation. Maheana quotation nĩ ũgũkĩroraga ĩrĩa gũkĩviva mũndũ na kũrĩa kwĩna thibitarĩ ĩrĩa njega. Kuma hau rĩ twagĩa na quotation mũndũ nĩ agagĩetha passport. Wetha passport tugacoka tugagwĩtĩria invitation. Wĩna passport nĩ tũkũhota gwĩtia invitation. Invitation yoka rĩ tugagũteithia gwĩka visa. Visa twĩkaga tarĩu tũngĩka visa thaa ici rũciũ kĩroko twĩna visa. Ũngĩka visa ũrĩa yagĩrĩire ũngĩbuata makinya marĩa magĩrĩire handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ embassy rĩ nĩ twĩkaga e-visa. E-visa nĩ hũthũ gwĩka. Tũgwĩka ũmũthĩ rũciũ wĩnayo. Ũngĩka ũhĩtie nĩ ndirĩaga. Koguo rĩu ici cia arwaru mokaga mahenya. Koguo no nginya ũmenye ũrĩa ciĩkagwo nĩguo weka tũtikũgĩa na ndĩrĩ ya gũtuĩka atĩ ĩno nĩ ĩregirwo ĩno nĩ ĩrahĩtirio tondũ mahĩtia tũu nĩ tũgĩkoragwo twĩkuo. Twagĩa na visa rĩu nĩ gwĩka ticketing. Ũgakĩrora ndege citirĩhagio ũndũ ũmwe. Ndege ĩrĩhagio kũringana na rĩrĩa wa apply rĩrĩa ũrenda gũthiĩ. Rĩrĩa wa request rĩrĩa ũrenda gũthiĩ. Rĩu nĩkĩo ũigua ona ndege ndĩrĩ yarĩhio ũndũ ũmwe. Mũndũ ũrĩa ũragia ndege mweri ũmwe mbere rĩ arĩhaga raithi. Ndege rĩu rĩ hena kaũndũ kau andũ matarĩ manyita wona wera mũndũ nĩ between 70 to 100 wagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩu we kũringana na harĩa ũkũrĩhĩra. Gũthiĩ India korwo nĩ gũthiĩ Delhi nĩ mathaa 7 nĩ handũ hakuhĩ ti handũ hanene. Aya rĩu wona ũgakĩmahe quotation cia ndege makarĩha. Hena marũa mangĩ maihũragio ma fit to fly na ndagĩtarĩ akĩrora mũndũ ũcio nĩ mũrĩha return ticket. Return ticket. Kũngĩkinya ihinda rĩrĩa ũhetwo rĩa gũcoka mũrimũ no extend gũthiaga no tigiti tũrũgamagia tigiti ũkongerera fare na difference. Okay. Fare ũkongerera fare difference na fine maũranaga fine. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũnagĩcokera harĩa. Visa yaku ĩgĩthirĩra India nĩ tũhota hena timu itũ ĩtũteithagia gwĩka wĩ India makaku extendera. Tondũ heanagwo ya mĩeri 2 ya mũrimũ entry ithatũ ũgĩthiĩ ũikare gũikara thikũ 60 visa yagakorwo nĩ yekate. Alright. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrigitagĩrwo India? He mũndũ mũrwaru no ndaramenya kana mũrimũ ũcio wake no ũbatare gũtwarwo India. Mũrimũ wothe ũremete mũrimũ wothe tarĩu no nĩ twathiĩ ũrakora mũrimũ wĩkĩtwo surgery 10. Nĩ wega ona arwaru mũndũ akaroraga ona erora mũrimũ waku ũkona nĩ tũrekire surgery ya mbere nĩ tweka ya kerĩ ũngĩgakinya icio ciothe rĩ ũkamenya atĩrĩ ona arĩa marathondeka tiga nĩ harĩa mataranjĩra rĩ mũrimũ ũyũ nĩ wakĩria. Tarĩu nĩ twadvisaga mũrwaru wothe wĩna cancer ũngĩkorwo wĩna cancer tondũ gũkũ mũthondekere wa gũkũ na wa India ti ũndũ ũmwe. No rĩu rĩ wari ũguo ndũĩ wonekaga ta ũraingĩrĩra. Body ici cierĩ rĩ and WHO rĩ na and NABS rĩ tũtithondekaga ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ thĩna wa nĩ kũrĩ tofauti ya kĩu metaga protocol ya mũtukanĩria wa ndawa. Haya rĩu mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ India nĩ ũndũ wa mũrimũ ta cancer agĩrĩirwo angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũgathiĩ India rĩ thiĩ tene
tondu wathiĩ tene mũrimũ ũcio nĩ ũhotaga kũhorera. Gũkũ nĩ ũrakora mũndũ nĩ athondekagwo nĩ akĩte kemo no mũrimũ wake no ũrakũra tondu wa protocol ya mũtukanĩrie wa ndawa. Tugakorwo either nĩ tũnyihagia no rĩu kũu nĩ gũkũringana na gĩthomo. No rĩu rĩ tondu we nĩwe mũrwaru rĩ mũndũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũ decide. Wagĩa cancer ũmenye mũrimũ ũyũ tondu ũthiaga na nĩ ũkũraga na ihenya. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona bũrũri ũyũ tũkĩgĩa na cancer cikiumanĩra hamwe rĩ nĩ mũndũ warwarire no ũrathondekwo handũ hakorwo mũrimũ waku nĩ kũnyiha ũranyiha rĩ ũgakorwo no gũkũra ũrakũra. Nĩkĩo ũkoraga nĩ ngoretwo na arwaru mũndũ agoka na cancer cigana 4 no rĩu wĩ gũkũ rĩ wĩ gũkũ wĩkaga kemo ĩmwe kũrĩa wathiĩ megwĩka kemo cigana 4 kũringana na harĩa na ũrĩa mũrimũ waku ũkĩrĩ. Rĩu andũ ku understand ũguo nĩguo kwa bata mũno. Tareke Julie cancer rĩ at what point ũngĩmenya wĩna cancer na nĩ cancer ndiũiga cancer 4 stage 4 ndĩhonagwo no nĩrĩ ũtarĩ ũgwati-inĩ mũnene waguo nĩ kũmĩhandle na ihenya mũno ũngĩmĩmenya between stage 1 to stage 3 hĩndĩ ĩyo nĩ hotaga kũhorereka na nĩ thira biũ. Ũngĩmenya wĩ stage ya mbere yo rĩu nĩ thira na ihenya mũno. Apart from mũndũ wĩna kaũimbo rĩ ũyũ ũngĩkũmenya atĩa tondu aingĩ macokaga kũmenyera hau stage 3. Rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩu bũrũri ũyũ rĩ ta rĩu India rĩ ingĩtua gũthiĩ kũgũra ndawa nduka-inĩ rĩ ndingĩenderio ndawa over the counter, gũtirĩ kwenderio ndawa over the counter. Koguo warĩo nĩ mũtwe wĩkaga atĩa ũthiaga thibitarĩ nginya warĩo nĩ mũtwe. Koguo warĩo nĩ mũtwe wĩkaga atĩa gĩna ndawa ngari-inĩ. Yes. Rĩu rĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo rĩ ithuĩ tũrathondeka mĩrimũ ĩno na ĩkaneneha na nĩ tũrahũthĩra nginya indo ingĩ tũtaramenya ciahĩtũkĩirio kũ. Ona freedom ĩno tũkoragwo nayo nĩwe tũmĩte tũkorwo tũkĩrera mũrimũ. Warĩo nĩ mũtwe ũkagũra ndawa ndũnamenya pressure yaku kana igũrũ ndũramenya kana wĩna cukari ona family yanyu. Ta rĩu mĩrimũ ĩno ĩthiaga ta kĩ family no rĩu hau andũ matiendaga kũigua ũguo. Mũciĩ wĩna cancer rĩ kana tũrore haha twanjĩrĩrie rĩu mũrimũ ta cukari diabetes rĩ ingĩkorwo niĩ family itũ nĩ kũrĩ diabetes mũtumia ũrĩa ngũhikia rĩ twagĩa kana rĩ no tũgĩe twana tũna twĩrĩ nĩ ũndũ wa family itũ tondũ nĩ kwarĩ rĩ tukue thakame yakwa na kuo kũrĩa kũngĩ makue thakame yakwa rĩ rĩu mĩrimũ ĩno ĩgayũkanaga atĩa. Ona wona cancer ta rĩu tũgĩtarĩria andũ rĩ wĩragwo atĩrĩrĩ ta rĩu tuge my mom ena cancer ena cancer rĩ niĩ tuge rĩu hena ndota yake ndota 110% risk ya gũkorwo ena cancer. Koguo ũndũ ũrĩa mwega rĩ ũngĩmenya mũciĩ wanyu rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga mũciĩ witũ procedure cia mĩrimũ ĩkoragwo ĩhana atĩa nĩguo rĩu ũgaikaraga ũgĩthimaga tondũ ũgĩthima rĩ tondũ nĩ wamenya akorwo nĩ agĩire na breast cancer we ũmenye yaku nĩ 110 so you should be careful ũgekaga test. Tondũ ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia na to avoid kũgũra ndawa over the counter. Thaa ici kwĩ ndawa nyingĩ cirendio cia kũnyihia mĩĩrĩ ingĩ cia nona ndawa icio o ũrĩa ũrahũthĩra ũmenye mĩĩrĩ ĩno nĩ cells o rĩo tũgũthiĩ tũtukanĩtie cells ũkĩhũthĩra kĩndũ ũkambaga kũmenya nĩkĩ ũreka gũkĩra gũteng'erera kĩndũ. Ta rĩu nĩ ũraingĩra mĩciĩ mĩingĩ na arwaru ũrakora atĩ he ndawa marerwo nĩ ihonagia cancer na nĩho hau tũrarerera cancer. Ũgakora mũrwaru rĩ nĩ akĩdiagonizewo rĩu arĩnyua ndawa iria na koguo gĩkurubu kĩngĩ nakĩo gĩũkĩte gũkũ gĩa gũkwĩra rĩu andũ aya aitũ manyua ndawa cia mũthemba ũyũ no kũhona ihonaga. Rĩu wĩ ũkenderea kũrera cancer ona ningĩ nĩ kũrĩ arwaru angĩ ũgũkora nĩ matigĩte ndawa nĩkĩo ũrona cigĩũka kumĩra ciĩna ũru mũingĩ mũno. No ũmenye ta rĩu cancer ndĩrũgamaga ũmenye wagĩa na cancer ndĩrũgamaga ũtangĩthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire ĩkoragwo o ĩgĩthiĩ. Cancer tiyo cukari kana tiyo kidney nĩ mũrimũ rĩu ũkoragwo nĩ cell ikoragwo igĩkũra o mũthenya. Koguo wagĩrĩirwo nĩ wamenya wĩ nayo ũgateng'era ũteng'erete. Kemo ithiaga gũcinwo nĩ mũgwĩka kemo nĩ mũgwĩka immunotherapy rĩu kũringanaga na cancer yaku ĩkũ na stage ĩrĩkũ. Is it possible to avoid kũrwara cancer? Possible. Rĩu kĩrĩa rĩu tũngiuga rĩ tondũ kũringana na mĩhũthĩre ya indo na maguta na ndũ kũringana na technology rĩ rĩu ndĩronire nĩ kũhĩndĩra rĩ India Southern mena macini ĩretwo Actimos ĩragũthima ĩkonania
kuringana na muikarira waku maica maku ri kwi murimu ugoka through swap wisi riu families iria cigiko if you just doubt between your family andu no magirwo no wekaga ithimi ta icio ukarora ni irahota kuona mbere kuria kiria gigakorwo kana kiria kirakora thiini wa mwiri waku ni riu turi kaundu gaka riu nona oguo ugire wari one mutwe ukaingira ngari-ini mutwe ndi ukoragwo ukiuga hena kaundu kage gatarathie wega riu kuhoreria kuu ni kuguracoka gukora cancer ni tumukire na yambiriria yahutio spreadaga go spread ni horo munene andu aingi mekorete hatikaine ya mirimu eno ri part of kana maybe half of them ni mayagiriria muno na njira ya gukorwo gutire na mbeca ndanaigua case ya mundu athimwo akorwo na stage 1 but because matikaire wega ugakora ni acoka ya bata ya thie kinya stage 4 what is your advice to such people what magwo ni gwika atia tondu ni murimu ucio ni urathi nginya ukarekererio ni family makiuga riu ri nyamu ino na to mihe mbeca na mundu ucio no alicoka thie ri to gwika atia riu mundu agirirwo ni kwaria tene at least ona guku tondu no kiri andu makirwarite na magikorwo makirorwo ri mundu angiaria tene ni wega hau haria werirwo wina cancer ugiriria kuma hau uti mundu tangi guteithia to guti mundu tanginyitwo ni mundu riu ri wega ni kugiriria kuma hau utegukira andu aingi ni kuhitha kwina case yerega gukorwo iho ya mutumia uria wirega guthie India ucio wari na cancer 4 arwarire 2017 ugakora ndarenda neighbors mamenye tondu aragiikara estate riu kuhitha ku riu hindi ria tondu ona andu aingi wona magiuka riu tumatware India ri mundu okaga hindi ria kuremire hindi ria uhithite murimu waku riu ugiuka riu gukumania riu niguo roka riu ona oka ri twagekora ospreadete kuguo ri kiria tungikare no gu maintain nduri treatment yegikorwo no ungihota kwanirira mbere andu metikire guthima githimagwo na riu tukiri na macini nyingi cirahota gukidetect cancer andu metikire guthimwo na gwikaga test kiria mundu agirwo ni gwika ku avoid hau no hoto ngiteithikira na riu ugiriirie mbere ri tondu ti murimu ri kioneka ri ugikuriaga ukahora ri waniriire tene niguo wega okay gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor magiuka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital kana utuhurire thimu 0798 333 000. Well, gwiciria bururi uyu ri we still have a problem tondu gwiciria Kenya cancer is the main niguo murimu uria onako twina mathina ma heart attack na na kidney gwiciria cancer niyo ikuete percentage ya andu aringi I don't know uria bururi ugwika but maybe your advice to the government tondu ni uthiete no geka research yaku ni uthiete India no kona mwikire wa maundu wa madagitari ndungiaga point inginyitwo ni dagitari umwe wi guku ona ringi nginyitwo ni mundu na akinyirie president tondu gwiciria ta bururi
he handu turora nitugukorwo tukioya noti nyingi muno kuma na bururi wa India gukorwo gukira mbeca icio ciothe turaroria India because umuthi ndege iria cithiaga nakuu andu aria aingi marakua kuma Kenya guthie India ni arwaru true or false na undu ucio ni uguthinagia we wona andu acio you see at the end of the day wanakorwo na kesi irabatara uthie kuu so hindi ya wona na andu maragukora ri despite ati no nginya matungatire ri there's that pain you feel na ringi ugathie ukona maundu marekika kuri ukarigwo niki kigirite hito hotoeka maundu macio ngwiciria undu uria ungikorwo wi mwega muno ri ndagitari aitu ri korwo no kuhoteka kone ningi urio igiuga tugi macere muno ndagitari aitu macere India tondu riu muthondekere niguo mundu understand kiria tondu na aria matumanaga ndoi matire mathi twina andu ingi muno matumanaga India no agutumaga na niguaga maria marifaga uthie India ona angi makwiraga uthie India ri ndakwiraga ni India oi kana India nathi ngwiciria korwo no kuhoteke na no tukimethere kuria mangiceraga gucera ku no guteithie muno niguo mundu acenjie perception ya nginya maisha he thina umwe tukoragwo naguo tariu India ri tuhuthagira thimu WhatsApp woka ndathie thibitari ri nyandikithagia namba ire yakwa ndandikithia ri test ciekwo ri mundu wa mbere gukinyira cikoragwo ciri ni thiini wa thibitari koguo ri citumagirwo cikagatumirwo test icio na ndagitari agatumirwo koguo nie ni ngukorwo ngimenya kono ngigoka guone ri ni ngoragwo ngimenya test ciaku cihana o he kaundu ithuĩ tuorire guku ingiuka njikire test thibitari yaku ri nginya ni uregaga kuhe copy murimu koragwo wi wao murimu no wakwa wendaga kunjikirira test icio system-ini yaku niguo ndoka ngagikoraga urathondekera nenda ingi muno tucemanagia ndari ukamwira riu where are your medical reports matiri korwo no tukoragwo ona no uhote ona guteithio na andu ingi ona muno korwo arwaru othe ni makuaga test ciao kana tugicenjie system handu wa ukihuthira maratathi kuri andu mahuthiraga WhatsApp thiona riu go tuthie na WhatsApp technology tu nayo weka test tugagwikirira niguo na hindi ri uracoka gucemania na mundu uria mungiteithania ri kana ona ndagitari wothe ri riu we ni uthimagwo ni mundu akona wina icio no wathi kuri uri ungi ri akenda ucokere ithimi tondu mundu etikagio ithimi ciake na ithimi ci nako he kindu githinitia Kenya ni gwikirwo ithimi haha ukariba kungi ugathi gweko ithimi ingi ukaigwa nduna cenja athie kungi makwa batingihũthĩra iria ta MRI iria Kenyans mekitu and you know MRIs are very expensive actually ni cigoro kira CT scan na nginya ukerwo specifically turenda uthie kuna one riu ithuĩ riu guku no ithuĩ tuninaga tondu riri ni ndirenda guthukia mbia ciaku kana ndije riu mundu ucio nona mundu ucio ndi kana ni murerere tondu ri system itu ihagukiire hau tikuga ati mirimu eno meingi ona yagirwo ni gukorwo igithie India mingi no ithondekerwo guku no riu ri wanjika test ri ndukihe test ciakwa ngithie gwi ndagitari ucio ungi ona ungitukana na guku njari ni kuhota kuga test ciakwa cia mbere ni ici ingi ni ici ni kuhota guteithia mundu na ihenya ona tukahuthagia wira ona ungituma mundu kamenya murimu uyu ni gukura urakura ndarathie na thutha no ri mundu ni agutumaga agathie agakwira wike x-ray tondu niguo kiambagiriria twike x-ray twike CT twike MRI aikona mundu urage ukire na cancer ri ugike PET scan haya riu kwi mundu ugwikithagia PET scan agacoka agagwira wike MRI agagucokia na thutha ugiakwira ningi thie wike CT scan ugiakwira thie cokere x-ray ngirisi yagirwo ni guthii twethete kanona ndironekana wega system itu niyo ina thina ndagitari itu nimekwenda mageri at least ona githomo kiria no kiega guthie mundu akamenya kiria githiaga githio micemanio mangera tumahe chances tondu ithuĩ ni twitagwo micemanio tugagithie mugagikorwo mugikate no tumahe chances aria mangienda at least mundu athie agithomaga tondu technology kuria kiri iguru ri tugigagikinyira ri tugikorwo twagiteithagia andu itu tikuga ati tutithondekaga ndagitari twina tono makidetecta mirimu iyo arathi no undu ucio wa kufuata na heka undu kangi riu ningi tugianako tariu igithie ngome thibitari ri njagirwo ni gukorwo ngiorwo ni ndagitari uyu na afuatirire no riu haria wathie wakoma ri he uri uritigirwo kesi yaku
ona no one ndagĩtarĩ ũmũthĩ ũgacoka kũmuona ningĩ thutha wa mĩeri 6 rĩu kũrĩa wona thĩ yothe ĩgĩthiĩ India rĩ ĩthiaga tondũ mũndũ woya kesi yakwa we niwe ũrĩbuatagĩra kesi ĩyo nginya ndacoka gũkũ no ndĩgũtũmagĩra resort kũbuata ũcio ti ũndũ mũnene na hatirĩ kĩama kĩ hau mũndũ kũbuata kesi ya mũndũ tũgakuaga kesi cia andũ mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru rĩu kũringana nĩ oka kũrĩ niĩ reke ngoya mũrigo ũcio wake tondũ rĩu kwaga kuoya we nĩ ũrathondeka ũmũthĩ ningĩ rũciũ ũgathi kũrĩ ũyũ ningĩ rũciũ rĩu rĩ mũrimũ ũnenagĩra hau nĩho mĩrimũ yothe ĩranenehera na rĩu rĩ tũkaga gũkorwo twĩna ningĩ mĩtaratara mĩega ningĩ rĩu rĩ bũrũri ũyũ nĩ ta wakĩhingũrirwo gũtirĩ ndawa ĩtaingĩraga gũkũ ũrakora mũndũ nĩ mũkũhũthĩra ndawa yani na mwaka mwerũ ndawa ĩyo ndĩgacoke kũrĩa gũ Kenya nĩronekire ĩna kanyamũ yekĩrĩtwo kaingĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndio mũmenyi wangĩte haya kwĩna angĩ rĩu nao mena gũkũnja marakĩheana iria kũringa rĩu nĩ biacara rĩu twaruta biacara na mĩrĩ itũ tũgũcoka twĩke atĩa thĩna witũ nĩ gũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrucia andũ tutagĩrwo nĩ gũkorwo tũkĩrucia anyway Ngai nĩ mwĩhokeku na wana rĩngĩ mathibitarĩ marĩa tũngĩgĩthiĩ mena goro Kenya makĩrĩ na ici itakĩrĩ generic tũtingĩhota ku afford mathe macio marahũra biacara na ithuĩ nĩ mekũhota ku afford gũthiĩ kũu na ciana ciao haithuru Ngai no ũrĩtũgitagĩra no tũtũirie hena mũrimũ hiũ ũkoretwo ũkĩona wĩ sensitive mũno hiũ ũngĩenda ku address ũkoretwo ũgĩthiĩ mũno India apart from cancer na kidney na nĩ ũrona andũ mabataire kũ take even more serious mĩrimũ nĩ mĩingĩ tondũ na mũno spine kũrĩ na andũ marathiĩ mũno nĩ ũndũ wa spine na nĩ mekĩte surgery igĩrĩ cigacoka cikakorwo citiraraini mĩrimũ ya nda gũtirĩ mwena atĩ ũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ mwena ũtarĩ mũhutie koguo mũndũ mũrimũ wake ũregete kũhonera Kenya mũndũ nĩ athiaga athondekerwo India mũndũ athiĩ India tarĩu nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wĩna migraine headache athondeketwo athiũrũkĩte thibitarĩ ciothe rĩu ũcio ũngĩmwĩra eke atĩa no athire India rĩu nĩ athiĩ eke test na ti atĩ weka test ona citirĩ goro ona India gũtikoragwo kwĩna goro kĩrĩa kĩgĩaga goro no gwaku gwa gũkoma thibitarĩ cio nyene citirĩ goro alright and epilepsy kũmena atĩa no kũbuata ndawa tondũ rĩu nona kwĩ mĩrimũ ĩdipendaga na ikinyete ha tondũ kwĩ mũndũ ũtangĩingĩra ndege no rĩu ũrĩa wake ũtangĩkorwo wĩ wasi mũno rĩ angĩhota gũtuĩka no athiĩ na ndege rĩ ũcio nĩ advisable mũndũ ũngĩhota gũthiĩ tene gũthiĩ gũthondeka mũrimũ tene ona mathĩna maya mothe maraingĩha rĩ nĩ kũndirĩ ndirĩ itũ nĩyo thĩna kũndirĩ no andũ autism no iga autism mũndũ ũgĩkorwo na kana no tũhote kũmũteithia mũndũ wa cerebral palsy kana oke tene trist arore kangĩcenjia nginya tondũ nĩ mareka kũrĩa na ciana ciao ũkoraga cigĩka HBOT kũrĩa kwĩ macini ĩyo ĩtagwo HBOT igĩragwo mwana at least injury ĩrĩa ĩ mũtwe ĩgoka ĩhonete wow aya rĩu kũrĩkĩria hau no ningĩ before tũrĩkĩtie mũndũ ũngĩenda gũkũnyita na mũkora guoko mũndũ ũrenda kũgather more information mũndũ ũrenda kũmenya process ĩyo ya gũthiĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ egwĩka atĩa tũtingĩhota kũheana details icio haha nĩ ũndũ wa time ndikawe na details icio nĩ tũrĩ wabici ĩkoragwo Nairobi Kenyatta Avenue Kagen House 3rd floor room number 311 no wagĩrĩirwo nĩ kũbook appointment kana Kasarani Ronak Business Center room number 301 room number 23A aya namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 542 755 0721 542 755 ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ona korwo nĩ mũrimũ wa gũkũ ona korwo nĩ mũrimũ ũrenda gũthiĩ nja tũtingĩaga gũteithania at least tũnyitanĩrĩre tondũ kwĩ information nyingĩ ona tangĩhota gũgĩciugĩra gũkũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere no watua gũthiĩ India thiĩ India to the best hospital thiĩ tu thibitarĩ iria accredited na iria ciĩna speciality thiĩ speciality hospital tiga gũthiĩ thibitarĩ tũu tũngĩ twĩna kũu ũguo rungu tondũ cikĩrĩ kuo nyingĩ ndũĩ India thibitarĩ nĩcio biacara go to the best nĩguo rĩrĩ ona thĩna nĩ tũkenaga thĩna wa mũndũ ũthirĩte koguo India ũrenda kuga nĩ ta Gĩkomba nĩ ũmenye kũrĩa ũrathiĩ there is a lot of hospitals nĩ nyingĩ mũno na biacara ĩrĩa nene India actually nĩ ya thibitarĩ
so you need to seek advice before thiete tondu toguthie you spending a lot of money guthie so be very careful before you leave. In fact kaba ungiaria na mundu akwire hari oguthie direct ukira uthio kahingicwo ni broker kuria kana wikore thina-ini wikore andu na teithika na wacoka Kenya woka ningi kuga tuguteithirie milioni ingi 4 ucoke. Tariu gwe thibitari cia kihotire gukinyi kurehe andu ona guku nacio mahotaga gugutuma thibitari iyo okay wacabana mundu ucio ndege gugutuma kuria agitumanaga kugo riu nikie gukorwa kuhingiriirie tariu gwe thibitari imwe tiga riu tiuria ndiona tangicigwa tariu ha gwe thibitari cikoragwo ci congested muno tondu Kenya itu mahuririrwo kubuotha no services ciao ri citihanaine na thibitari iria ingi cie na ringi iria stari busy ino igoro ona tondu mwahuririrwo ona nge utuika ni guteithiririo rateithiririo kuriha biru no ukoraga ni hindi biru yaku we no uririha no ni wateithiririo kuri imwe riu ni undu wako wa kumenya ri ugathi ugeka undu ucio ugacoka ukaga kwagira okay riu ningi ugoka guku ningi na tondu bia ici ni cia kuhoya ri tutimenyagirira tubia twa kuhoya uhoya andu na uthii wiki uria kwagiriire. Alright aya tukurikiria hau mureri wa Borothi wa Thayũ TV thank you muno ndakena asante sana ni undu wa knowledge iyo njugaga ikaba tukite tumahe uhoro hatiko ya mundu guteithika tondu mathina ni maingi maria mari bururi uyu na rimwe ni wega andu angi magagitongoria naku magathie magathondeka njira nigetha woima haha gutiri kindu njugaga ona mathia US ri andu mahostanaga riu mahana tawe tondu mundu ucio na knowledge ya kuria by the time riu uninete mweri ugu ni ukoragwo ukimenya ha ndingikinya ha no nginye guku matho ma guku maikaire o that is it so it becomes much easier yani kio wona gono kigona no aria green card ni wetagio host to yana details andu aya ni maramenya riu we wathi wina host we sawa ndungiura na maundu maku mothe ni marore tukurikiria hau thank you muno bwana Joseph thank you gatho nyingi muno makiria ni undu wa knowledge yo asante sana asante jitekiria murori wa Borothi wa Thayũ TV turikiria hau God bless you so much ni undu wa guturumirira gugutirihirana namba ya andu ya marugamirire tabarira citu metagwo Express Terrazzo Center namba ya thimu ni 0798 333 000 0798 333 ndo shukran mwega. God bless you so much, bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba yoraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000